Tumshangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Tabarĩra ya kwaramio gwa barabara ya kilomita 175 kuma Lironi guthie nginya Mau Summit na ningĩ kwaramio gwa barabara ya kuma Lironi guthie Mai Mahiũ nginya Naivasha nĩ rugũririo nĩ President William Ruto ũmũthĩ. Na kĩaria igongona-inĩ rĩa kũmĩrugũria, President augĩte atĩ gwakwo gwa barabara ĩno nĩ gũgũkorwo na kĩguni kĩnene amu mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ĩno nĩ ũgũthira ũndũ ũmwe na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio. Barabara ilianza kufikiriwa 2016. Si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Hamwe na ũguo, President augĩte atĩ ĩno nĩ barabara ĩgũkorwo na kĩguni nginyagia kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, na ũguo kũrĩ na mũbango wa kwaramia barabara ĩno makĩria ma Mau Summit. AIB Bank wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Rĩu President aronekana tekĩrĩte ngia ya mũthia harĩ kũgeria gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũronekana tarĩ gacĩra President arenda kũhũthĩra kũgeria kuoha mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Sema tubadilishe Kenya, na sio peke yake Kiambu tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki. Nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ciringi bilioni 200 nĩcio cirabatarania, na President augĩte atĩ ene kandarathi atatũ nĩo mahetwo wĩra wa kũmĩaka nĩguo ĩkorwo ĩrĩkĩte gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka wa 2027. Gĩkĩ arĩ o kĩonereria kĩngĩ gĩa atĩ ũteti wa 2027 waya gũkorwo wohithanĩtio na ũthii wa na mbere. Barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. President no onekanire kuwa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na njĩra ya gũtambũrũkia ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩteithĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩthiru rĩrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ, akĩonania matanya manene atĩ angĩheo kanya ũthii wa na mbere no ũkuongerereka Mount Kenya. Tunajenga soko 30 new markets in Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize hapa Kiambu, serikali gani imejenga soko 30 Kiambu County? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.